Aya, asante sana. But the question is, wow, ni ukota kumugoca in the current world? In a TikTok. Ugethiĩ gwĩciria mũgoca ũgascroll kwa TikTok. Thĩ andũ maratũmanĩra dunes ĩno no wacoka igua unaweza nirudishia nimetuma kwa makosa ama uidelete. Ona no wĩcirie nĩ mbia siama uidelete tu. Delete tu tafadhali. Yeah. No, people have gone to those levels. Yes. Cia go solicite. Yeah. Rĩu akimenya rĩu mũndũ ũcio aikenya mũico kũrĩ andũ aingĩ. At a particular time. Yes. Nĩ arakira akamenya he ũrĩcoka. Maitũ ngũragia atĩrĩ. Ũcio nĩwe. No oneke. Ng'aragu ĩrĩa ĩnje ĩno rĩ. Ozo njera auro mirigo yothe rĩkwenda kũmũgoca. Ta imagine nyamũ ta ĩyo ma ĩkirĩte ũguo ĩgoka ĩgatonya. Thimũ-inĩ yaku. Ndũ maragerera maũndũ maingĩ mũno. Ũreciria temptation ta ĩyo ĩhana atĩa? Igũrũ. Tondũ ndũngĩkĩmĩona ningĩ ũrenge. Atĩ ũtharie hau. Kama kora na mbeo. Nĩũkamba kũmĩthia with a fine wĩtagwo fine kĩ? Ũrie na nĩkĩ gĩatũma ũcio andũ angĩndũmĩra mbica hana ũguo nĩkĩ? Na no. Mbere ya ũrĩtio ũguo nĩgetha ũcoke harĩa he namba rĩ. Okorwo gũtũmĩte mbica ithano ũkoragwo ũcithiĩte ciothe through. Ndũkamba kũria. Aĩra ngoma. You satisfy curiosity. Oh, my question will be, who would this be and why could she send me such a photo? Ũkwamba kũria kana ũkwamba kũrora nĩgetha ũmenye atũmĩte kĩ? Andũ ĩno ngĩona nĩgetha kĩũria. Ti wona ngĩona nginya mbio cithie thuru wacithie thuru rĩ. Rĩu nĩ wakĩmũgoca hau. Ona wĩ mwaũre. Ndakwĩra andũ mera ngoma njũru mũno erorũra. You know, I'm telling you. Yes. It's not out of experience. Yes. But something that I've had. Yes. Mũndũ akirĩte ũgakwĩra atĩ mũkirĩte nake akwĩra rĩu itaine. Ine. Rĩu ũyũ nĩ wa andũ Ona ndiũĩ no. Ndiũĩ no. Heti yako yugithia ndũĩ no. Agakwĩra machine cia I don't know. Na ũkamatareke nyone. Wacoka ihoti-inĩ ũkaruta macicio. Ũkaiga warĩkia ũkaiga na ti mũru. No njikĩrie namba ĩyo na ithe noiga mũtiũwaine. Ndimwenie. Tanjikĩria namba ĩyo. Anyita. Na mũrĩ o hau by the way ũkahũra. Yes. Ukaigua na wena kũrĩa rĩ wamwĩra nimepata hizi mapicha zako na zinakaa poa sana, unaitwa nani? Pole sana, nilikuwa natumia my boyfriend. Nilikuwa natumia my boyfriend nikakosea na namba moja. No, you looking good. Hebu niambie what's your name? My name is Ivy. Na pole sana, I was asking kama unaweza delete tu hiyo picha tafadhali, please delete. You don't have to be sorry. I'm so sorry. I'm so embarrassed. No. Very embarrassed. No, I'm a man like your boyfriend. I'm a man like your boyfriend. Don't be sorry. Hii namba ni yako Ivy? Yes, it's my number. I'm so embarrassed. Nimekosea na namba moja. Badala ya kuweka 18 nikaweka. Why are you sorry? Why are you sorry? You shouldn't. No, it's so embarrassing. You shouldn't. No. Don't be embarrassed. Hiyo picha ikafika in the media vile kutakuwa. Kwa sababu itakuwa aje. What's wrong with you? Trend with the wrong reasons. What's wrong with you? I'm so sorry. No, you shouldn't. Please delete. Promise me that you will delete the number. No, I'm very excited. I ain't deleting anything. I'm very excited. Utajira ati na ndukwa uritwo murigo. Nĩgetha kũmũgoca. We hau ũkĩpagĩini. No, the devil is working overtime. Yes. Nari na itherũ. Yes. Na mahinda maya ti mahinda ma ithako. Mahinda maya nĩ mahinda marĩa merirwo nĩ mamuthia. All the signs. Na nĩ tũrĩkinya haha twambĩrĩrie gũthomaga kĩndũ gĩtagwo the end times. Yes. Eschatology. Na gũkũ mahinda-inĩ mamuthia kwĩrĩtwo atĩa. Nĩkĩneta gũgakorwo gũikaire.
Wanyita tũthoma no kono rita rĩmwe tũkera mũthoni tũthomerana tũthomere hana nĩgetha wũigue wanyita tondũ mũndũ ũkũnyita mbica ciake mũirĩtu ũreretwo agakũra na kagimara na koya kĩbandĩ thĩinĩ wa Kenya acoke anyite mbica ciake cia ũrathoni wanyita acikĩrie andũ nginya ona ataramenya nĩa kũu nĩ kwĩyenda andũ random kũu nĩ kwĩyenda kũru mũno kwĩyenda mũno na kũru piũ tondũ mbica icio no irandi kwĩ mũndũ wĩkĩrĩa wĩ thibitarĩ na ingĩ gũthũkia nginya mĩciĩ ũgĩkageria kũ explain atĩ ndũramenya nũ ũcio atĩ ndũĩ nĩ mbica yaingĩra mũrĩ hau ũrĩngĩrĩ kĩndũ mũkũrora macitambagia ũrĩa wonaga andũ aya makoragwo kamĩtĩ macambagia message maku gatuma kwa hi that's the what is happening no things are going south my friend and kũrĩ andũ monete rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ ũtigarĩte thĩ ĩno tirĩ bata wa gũtuĩka karani wetagĩrĩre mbia wetagĩrĩre mbeca mũico wa mweri hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthũkũma maita merĩ matatũ o mũthenya na nĩaramenya angeci andũ harĩ namba andũ 50 arĩa gũikĩria andũ 50 andũ 50 nĩ anini kana nĩ andũ 50 andũ atano kaĩ tũkĩre karũrigini andũ 50 arĩkũ na matina nĩ ũguo nakuatĩ arĩ andũ 50 nĩ aramenya andũ atatũ nĩ magũ come back arĩkũ andũ 50 uga andũ atano ana no mekũhũra no marĩ tondũ arĩ gwake mekũhũra nĩ gĩkũnjũ nyamũ andũ 50 kwani akĩmaka waraikara thĩ ĩrĩkũ we ndwagĩthiĩ mũno ndwagĩthiĩ mũno ndwagĩthiĩ mũno angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo etagwo Maina wa Nyagũthia Kĩina augire kwa mũtumia ũcio nĩguokaga nginya andũ a ngari na marori na magũrũ na nduthi na iragita aigĩte nginya kĩragita nĩkĩo ũrauga we na hĩndĩ ĩyo nĩndĩ gũtiarĩ thimũ rĩu kwĩnacio na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrahurunja tu mbica ciake random numbers acihurunja sasa anakaa hapo anagoja rĩu athikĩrĩrie akĩigua hena ũrĩa wa mbere wakĩhũra hello hi sasa niko poa how are you very well mimi naitwa Kimathi sema Kimathi ni mambo nimeona pande kwa mtandao na hii mambo ndio hata tunatakaga ni mzuri sana wapi huko hapa kwa WhatsApp kuna nini kuna picha zako umeniwekea wacha oh my god nimetuma kwa nilikuwa ninatuma nimekosea namba oh my god I'm so sorry sikuwa najua hata imekuja kwako kama kuna ile mambo inaletaga tofauti kwa maisha wewe ni kati ya hiyo mimi nigeomba tu bwana Kimathi please delete it delete hiyo picha sababu nilikuwa natumia bwana yangu ama nilikuwa natumia boyfriend yangu ako majuu anakuanga US so nilikuwa namtumia najua anakuja December so nilikuwa namtumia pole sana nimekosea namba moja let me check hata kwa nini nimetuma kwako imekuja kwako Ivy your boyfriend from Maju from today Odokira tira usaitari like ahoro aiga ahoro ahoro Amerika nĩ atahota gũkũgoca ta gũkũgoca akora by the way mĩciĩ thũkire ũkageria gũ convince mũndũ nake ũcio nake ndarĩ na ũru amũtwara borithi akaiga niĩ by the way arĩ namba ya thiri ũrĩa gũtagĩrĩire ndatũmagĩra ũ ndatũmagĩra my boyfriend gĩtia namba gĩgĩthiĩ kũ ũka kwĩ mũndũ ũngĩ kwĩ mũndũ ũcio rĩu no coka ũkaigua na gũkũ ũguo andũ maikara thĩ ũguo mũndũ akiuga no reke ngwĩre saa zingine nyonaga rĩngĩ Ngai onake nĩ aroraga maũndũ makwa mũno
kamuria kariki kwara erigete thunguru rwingi hau uguo komboke goke kombo thimu-inĩ yakwa goke komba thimu-inĩ yakwa kamuria ati wathire atia ngwĩre mũnyaka ũkoraga mũndũ harĩa ikaire niĩ ndarĩ harĩa ũguo mairia ma Mirema horerete ũguo ngĩona mbica cia mũndũ ciaingĩra haha thimũ-inĩ yakwa na ndiamũĩ ngwĩre niĩ weekend ĩyo ĩrathirire ona ũngĩranjĩtire ndũngĩranyitire Saitani akaiga andĩka arĩ mwaũre nĩarahota kũgoca andĩka rĩu ti mwaũre no, in this era and age, yes, I'm telling you, it's becoming difficult. Yes, it's becoming difficult. Very difficult. Na rĩrĩa wakĩigua atĩ matukũ-inĩ ma mũthia andũ aingĩ nĩ makendaga no makaremwo. Yeah, unajaribu. Yes, lakini unashindikana. Because it's becoming difficult and very hard.